Ũyũ nĩ mwana wa bunda ũyũ. Nĩ matigari ma ndigiri 6 iria cirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩriko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ciathĩnjwo na nyama ciakuo gũthiĩ kwendio. Kũringana na Eliud Mũthigani, mathaa-inĩ ma gũkĩa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo mũriũ amũmenyithirie ndigiri ciao nĩciaiywo na mauma nja makora harĩa rũgiri rũgũtuĩtwo mathiĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru kũhũra riboti. Borithi ciatwĩra atĩrĩ, ambai mũikare nja nĩtũkũmwĩta. Rĩu tuona thigari itiratũteithia, ithuĩ twauma twathiĩ gwetha bunda tondũ nĩkĩũrire. Bunda ici twacoka gũkora ithĩnjĩirwo haha ĩka-inĩ. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria mũno tondũ niĩ ndĩaga bunda na mwana ũyũ ndĩmũciarĩte na bunda icio. Arĩaga bunda ici aracoka ningĩ arakinya mũndũ mũgima aragũra bunda ciake onacio rĩu hatirĩ. No macoka mũciĩ meciria gũcirũmĩrĩra na mũgũnda-inĩ wa mũcere matũngirwo nĩ matigari ma mara ma ndigiri ici iria ikũrĩkĩtie gũthĩnjwo na nyama igakuo. Nĩ makuire ciongo, makua njũa na nyama, no matiga mara ma thĩinĩ. Harĩ ndigiri ici 6 iria iratigĩtie mĩeri ĩrĩ iciare na ĩkina ya macithĩnja marutire ciana na gũcitiganĩria gũkũ. Na hena ciana 2 iria irutirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa bunda icio 2 cianga. Rĩu Mũthigani na mũriũ matigĩtwo matarĩ na wĩra wa kũruta kuona ndigiri ici nĩcio marahũthagĩra harĩ kũhũra ibarũa na kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya magĩkua mĩcere maĩka-inĩ. Hena mbembe ihandagwo na gũkũ cianda-inĩ nĩcio citumĩrithagia, hena ngũ irutagwo na gũkũ cianda-inĩ nĩcio tũrehaga gũkũ mĩciĩ-inĩ. Rĩu haitũ ha mawĩra nĩtũtuĩkire a kuona nduma tondũ gũtirĩ mawĩra mangĩ tũngĩruta. Rĩu mũcere ndũgũkuo tondũ rĩu niĩ ndĩrarĩ popular mũno na mwanake wakwa. Rĩu tũrĩ ahurũku rĩu. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kuma rĩu haha rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Ica ikuhĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa ndigiri, aikari aya makiuga irathĩnjwo na nyama ikendio, rĩu magĩũkĩra maabitha a ũgitĩri nĩ kwaga kwĩtana na arĩa maratabania ciĩko ici. Nĩtũgerete kũnyita security thĩinĩ wa Kĩriko na security tũkageria kũmĩiga tight no magatũiya maiyo. Nĩtũregete kũnyita mũici wa mbũri na tũramũtwara borithi na tũrona change gũtirateithio nĩ borithi tondũ twamatwara makarekio. Cibũ wa itũũra rĩrĩ Samuel Nyaga nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩmarahĩtana na ekwĩrwo arĩa maraiya ndigiri na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũtuĩria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo nĩgetha tũmenye ekina acio marathiĩ na mbere na kũnyarira andũ a matũũra maitũ na ũhoro ũcio wa kũiya bunda. Koguo tũroria aikari a matũũra maitũ mũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria, thirikari no ĩreka ũtuĩria nĩ ĩgũcunguca ĩmenye ũici ũcio ũrĩa ũrathiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩriko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.